ba gukimenya njira yake no ndaihu na ni ta indo nyingi. Okay. Tope tondu ni dalili hari arume na hari atumia ni tofauti. Wabe tugwete dalili ya mundu angiona na ni ciyumagiria ri. Yes. Na ni gucokera njuge atiriri. Hindi wina mathina ma infection kana UTI. Jokere njuge na ni nyendete ku insist undu cio muno. Tuga wikorwo na kindu gitagwo discomfort. Okay. Hindi yothe wina UTI kana wina infection no nginya na discomfort. Discomfort ni kuga atia kiga kiu giaku ti nomo ni urakiigua. Hindi kitare no horo ri kana kitare na infection ndufati gukiigua at all. Agwo no guikara ugwo. Ndufati kuriganirwo ni uri. Okay. Because there's nothing you're feeling. Yes. No hindi wabiku gute nigo toigwa ta torethwa kana nge kamwethwa kana hikindu kiroima kana rigi wathi kahinda kanini uraigwa karuo ingi ukihuthira kana kurarakwo. Those are the discomforts we talk about. Okay. Na ni fati guthi thibitari immediately. Because the earlier the better. Okay. Why the thibitari tene no cio uguthira tene. To get all the infections shukaga kuma na kianda, the lower genital area ya mundurume kana ya mutumia shuka mwena wa kianda. So waikara na infection yo abataga na upper genital area. Twakora bladder, twakora kidneys, rune spread. But the minute wakora kimigwa hahaja. Haha opening in the lower side of it. Treatment ya infection ikoragwo iri huthu muno na ni ithiraga na ihenya muno no ingikirerwo ni yabataga no yabatari ni tugiaga kija treatment yayo because one we don't know how much it is igirete kana the damage ira ikite ku thiini kana thukagite kinaki. Okay. Wabere no uga kindu kinene gicangagira ni kuonana kimwiri na ni tuguka hau hari kira hingi kingirehe no tha ici twi mahinda very different. Twi mahinda mitindo mingi maundu mokite wabere twambi hari turi young girls tondu tha ici cukuru ni hinge na ni njui angikorwo he kundu kona infections ni mathukuru kuri airetu anini niki gicangagira na hi ona in terms of hygiene ni cangagira ona utheru wa njira ya mathugumo na mwena wa nathini. Tukiari horo wa airetu ya nini kana ringi ciana cia thukuru I think dina campaign direka tha ici. Okay. Because ore ugikaro kiroragwo maita maingi na ringi korwo ringi wena to bacteria storoneka no gutuguthondekwo na ihenya. By this twenda kuga atiriri because mathina ma infection matuhe mathina maingi muno thutha-ini ri uhoro wa mathina ma infertility, chronic infections sisi twari horo wacio. I wish parents can take charge. Aciari especially aciari cia tuiretu I wish they can take charge. Ameweka routine. One, wabe wale kumukene na mwana ucio muno in case of anything akora open hariwe. Undu wothe angeigwa. Na I wish no tuwe charge ya riri. Mahiga thukuru ri tuka make sure at least ni twamathimithia. Ni matoro thibitari kurorwo. You know, the regular times kana maita mara maingi mararorwo no guri gikora hena ka bacteria ingi mwana ucio enako. Okay, not even at nyoka ni akwira ni murwaru. Let us take it like a general check up ya mwana ucio. Okay, wa aima sukuru. Tondu no ikorwo ihohia kone anyite to antibiotics ona kana ni arahitha ona kiwe munywe ni arahitha. Ona kabatu thiaga tukera gwatiriri there's no infection. Mwana ucio ni mutheru. Mwana ucio ndena thina. No henda tuka twale hero ciana icio ri twathima tukona ringi hena to bacteria ni kuheo dawa na mwana ucio kiate tukarigiria maundu maingi muno ma thutha-ini. So regular check-ups cia ciana cia tuiretu ni turadi ina fata muno makiria because mostly mathina ma turadi horo wa infections ciana cia tuiretu ni safaga muno gukira ciana cia tuhi cia tumwana well because one the anatomy uria njire hana ni tukorwo twi prone kana ringi twina to risk factor akunyitwo ni mathina ma infections so no nyende horo ucio aciari ngi mwere horo ucio ora guthimithia ciana cia gutwara ciana cia thibitari for check-ups nigetha tukorwo tukiavoid mathina ma infections kana complications cia infections thutha-ini. Okay. So hygiene icakagira hakinya ni kugia na UTI. Ni cakagira muno tondu one tutwari horo wa handre haria na andu ingi ni muri huthira turai ni muri huthira bafu ni muri huthira you know ni muri chajania nginya line cia nguo you know so handu muri hari na andu ingi ona nyumba gwaku no sense because nduri waika no kulecera mugeni no kulecera na ricio ro thiko ici ni cia guikarira ni cia nyumba most of the time kana ringi ni cia guikarira kana ringi there's a conversation ni ana mbere online agatheka muno ati poverty has saved me from a lot of things kana mikarira ito ya tene ni atonokagia kuma kwi maundu maingi muno guci maundu makiru ni mokite na mathina maingi nya makimwiri tondu tene ri kioro kiari kia ndu
Ogiatikania kumichokero ni Yes. mathugu bore. Chances they are very slim. They are very slim. No mothi uyu. Thaici. Kono guothe ũrathiĩ ũtare etagwo ũndũ ũkinyage igũrũ. Meru akinya thata ndwĩkinya igũrũ. Ũguo nĩ kũraretha. Kana wetania ũkĩogĩrwo ũregeire igũrũ. Koguo thaici no nginya tũkorwo twĩ very very careful. Yes. Okay. Na mĩikarĩre itũ. Okay. Thaici ririkana tũraikara manyũmba tondũ kaingĩ twahũra nguo tene nĩ honekaga nguo nja. Ona rũgiri-inĩ. Igatinda kwĩkĩanĩrio na igĩtambagwo nĩ ciembu. Rĩu ũmenye thaici andũ aingĩ twĩ apartments mũtũrĩre wa apartments kũndũ kũhehu. Cleanliness ya nguo ya thĩinĩ iguo nĩ ũkorwo ĩhana atĩa na nĩ nguo ĩrĩkũ iguo nĩ gwĩkĩra especially mũtumia tũgũka harĩ arũme. Yes. Cleanliness ya mũtumia na nĩ wega andũ magakĩmenya okay well nĩ matũikara apartment urbanization nĩ tũtũmĩte tũkorwo tũgĩcafa mũno but again nĩ tũkwenda rĩngĩ ũhoro wa nguo ciaku cia thĩinĩ njuga ũngĩhota gũcicook the many times ũngĩhota gũcook kũrinda. Yes. Okay. No ti gũkĩrinda oro ũguo tondũ hakĩrĩ mũndũ njiguaga arutaga hũraga Friday no ndacokete Saturday. Ikara wiki. Rĩu kwanza nĩ ũrathũkia ũhoro mũno tondũ wa rĩrĩ ũngĩhota gũcook kana rĩngĩ ona ndũgacook na kĩndũ ona kono kwaga jik ona maĩ tũraru twĩna gacumbĩ. Okay. Nĩ ũkorwo savĩte situation ĩyo mũno tondũ harĩ bacteria ũkĩũraga angĩkorwo wĩ mũndũ wa gũcook nguo cikagie handũ hena detergent. Okay. Ũgĩcoka ningĩ ũgakĩhũra after that. Ũyũ ũtarĩ wa gũcook rĩ we kĩhũrage nguo ciaku ũgacianĩka nja. Right. Handũ hatarĩ na ndũgakĩhumbĩre nguo ĩyo mũno kiugaga atĩrĩ tũgũre tũkuo twega nĩgetha na wakanĩka nja ndũrĩ na wasiwasi ũrĩa kahana neighbor angĩkĩhĩtũkĩra hau it helps a lot because nĩ kũrĩ the atmosphere itself nĩ ĩteithagia hĩndĩ ya nguo ĩroma kũraga bacteria rather than mũndũ ũyũ ũrethamba apartment-inĩ nyũmba yenyewe nĩ hehu nĩanĩkire nguo ĩyo bafu you know ndĩramĩhe nginya time ya kũrĩa na ndĩrona riũa na ĩkĩrwo nginya peg na tauro igũrũ. You know? Mama ikahumbĩrwo nĩ ũndũ wa privacy. Tũtũirio nĩ Ngai. This is the point. Twacianĩka rungu rwa mattress ĩyo tũkorwo ũndũ waruta iratathi ũrĩa wagũrire. Imagine. Nĩ Ngai watũteithagia. It is true. So about your hygiene na ũhoro wa mĩthambĩre yaku ya mwĩrĩ waku nĩ ĩteithagia mũno especially harĩ mũtumia. Tũgĩra atumia matige kũgũra indo nyingĩ cia gũthambia kĩga gĩkĩ kĩa thiri. Just water. Maĩ nĩ maiganu. Maji peke yake. Na nĩguo thaa ici kwĩna indo nyingĩ. Nginya kũwegere kwekĩrwo ginger na garlic na indo ciothe. Tũmetaga dodging na nĩ tũra discourage andũ mũno ũhoro kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo dodging kana wĩka dodging hĩndĩ ĩrĩa ũrethamba njĩra yaku ya thiri. Athuri matirĩ maũndũ maingĩ. Onire ndaigua mũthuri ũyũ athuri wao koragwo ikuongerera mandacu. Hau no mandacu mongerereka nĩ ũguo. Ĩyo no mathĩna marĩa makoragwo namo athuri. But atumia nĩ tũrĩ maũndũ maingĩ mũno mara nĩ twenda gũ-tighten. You know? Okay. Mara twendaga good scent anga kũnunga wega. Ũgakorwo kwĩna indo nginya thikũ ici tauro ciothe kwĩna tauro scented no ndiũga nĩ ciathirire. Na ndiũ kana nĩ kwĩna kĩrĩa kwĩna nginya brushes. Furaci. Akumutha njau. Akumutha. Are you serious? Imagine. People are going wrong. First of all, it's a very soft. Very soft, very delicate. Ginya na brush no thũkangie kĩga kĩu nayo. I don't know how people are doing things. And again, ginya gwĩkĩra indo nyingĩ na kũu thĩinĩ. In fact, kĩga kĩu gĩbatiĩ either maĩ peke yake na gĩthiĩ beyond maĩ ma cumbĩ. Nyũguo. Nothing else. Ona detergent tũra discourage andũ mũno because nĩ ũndũ wa ginya chemicals. Na nĩkĩo nginya mathĩna ma infections matirathira. Matirathira na ihenya. So andũ mangĩhota kũthambia kĩga kĩu na maĩ peke yake. Ũhoro wa gũ-tighten just do exercise. Girls na andũ ciothe. Icio tu. Ũhoro wa gũthiĩ kahinda kanini tũtiakĩarĩtie ũhoro wa gũthiĩ kahinda kanini wĩ mũtumia. No nginya ũikare okay. Yes, ona ũikarĩte harĩa ũrĩ kana ũgĩkũrĩa ũreka just keep on ukahold ukarekia. That one helps a lot because kiuga gĩkĩ kĩa mũtumia kana kĩga gĩkĩ gitũ nĩ masculine nĩ muscles. Nĩ muscles. No ũrĩa ũraci exercise no gũcithiaga ikinyitaga. Wow. So that is the best thing. Na ningĩ
maundu ni maingi. Okay. Twathi na mbere kwanira ndagitari Carol Mwai twari horo kindu gigwitwo urinary tract infections. Na tutigutiga kwaria mohoro maya horo tondu ni maundu maikarite magicokagira no igwa undu wa mbere ungigwa any discomfort kana ni gwithwa kana ni kurarakwo basically angikorwo we mutumia ona we muthuri ni uraigwa kiga kiu kiho waigwa ni kuriganirwo it even exists kuguo ni wega ukorwo ukiguthuka uone ndagitari ndugathie chemist na njui ndagitari ni gucokera undu ucio na ririkana o tugithiaga na mbere ungikorwo na kiuria o giothe kigie kindu gigwitwo UTI kana we nayo ni racoka kana ikoretwe kirigitwo ndirathira kana kindu kigie UTI no twandikire hau thini wa WhatsApp itu namba hau thini wa gicicio giaku mwerekeri wakwa mundu gwitwo Simon ekuhe ndumiriri icio na no gukuririkania no gukunengeria shekeri hare thini wa *317# ucoke wikire gatagate ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ucagure tuthanduku ni tutano gacagura between box number 1 all the way to box number 5 ugakorwo uri muhotani ahotani ni ana thini wa ikereka riri gakorwo ngimanengeria shekeri ciake we ririkana no korwo wi muhotani witu wa gatatu kana wa kana tondu tukunengeria ahotani eri *317# ikira any amount gatagate ga 70 to 1000 Kenyan shillings choose between box number 1 to box number 5 no korwo ugicagura mbeca icio ciri hau thini ukorwo uri muhotani wa mbeca icio turari horo wa kindu gigwitwo UTI especially atumia mekao me affected no arume ni marehaga kaingi tondu ndariri hari arume gwiciria ni cihithaga kuri arume na ngwenda twari horo wa tigaru kuigwa of course ndariri infection ni kuigwa ni maundu mariko ngigwa in terms tigaru he kindu gigwitwo discomfort ni maundu mariko mangigwa. All right tugire horo guta discharge guturo ni nda ya kianda guturo ni mugongo guturo ni mugongo na headache citarathira mukurio ni mutwe na headache ni turauga horo wa headache ni kuga ringi no agia na ka headache kanini ringi no ya pain killer which is okay but after that pain killer yathira hinya headache yo ndirathira mutu ucio ugacokera na nikio tugaga horo wa headache kana ringi kurio ni mutwe ndukaga hatari na gitumi na most of the time ndukaga hatari na gitumi sometimes no you can normally because of the dehydration kuna ringi muni anyua mai maingi na thina ucio ni wathira ringi hatuma nondu munene but the minute ungenyoga pain killer kana ringi wicirie ringi kindu ona kunyua mai macio maingi na ringi headache yo icoke ni umenyaga hena gathina extra so meaning that persistent headache ndikaga tuhu ndukaga na niko kuoneka no ndungi thini wa mwiri not only UTI ona thina maingi muno ma mwiri ni gwithwa kwanza atumia twambagia na gwithwa right mutumia bagia na kuigwa to discomfort akambia gukorwo ringi akigwa kamwithwa na kamwithwa karumirwo ni discharge discharge yo ni ngere akambia ngirua githuguma kana ringi higwa bladder yake itekuanite no igwa wena kahinda kanini but ona wathi no rigwa bado again ni frequent urination again guturo ni mugongo nda ya kianda na chills kuiguaga heho tari fever na nduramenya niki kirathi na mbere kwina riuwa ni rigwa heho ringi kwina heho ni rigwa rugari you know all these signs but basically you horo wa discomfort the minute we horo when ka discomfort then njira ku ya mathumo because that is the first sign ufati ukathifitari immediately before it becomes chronic because yatuka chronic no go to take time nyingi kurigita. In fact chronic infections sioga kwa mieri 3 guthi na mbere and so many people matietagirira hindi yo ikinya kinyuaga dawa aingi ma give up along the way ukanoga na wanoga ri what happens when you start your treatment the nose no hana to persist kali gitora thira thini waku because of course ni wanywa dawa but bacteria dekuite fio so what happens why about kana ri gwatigana na dawa icio whatever happens is okay gacoka ningirege gatuka recurrent niki kimetuma equalify igetwo ni yauma riu normal infection ni yatuka acute ni yatuka chronic kana ni yatuka chronic yes ni kulingana na ria ikarite thini waku ungiuka ringi na nikio njugaga ni wega gukathifitari wana twaranirie nawe nguri uhoro wa history yaku ni menyaga treatment turathi kwambiriria ri ni chronic kana ringi no gathina kala kunyitire juzi what will guide me ni kulingana na history yaku this is through consultation nikijua consultation is very important than kuthikugura dawa over the counter wagura dawa over the counter nduhota gukorwo gitariria muno but wona woka na twathima twarora ringi ta bacteria icio rero nacio tukumenya ni chronic na tumenya ura tugukorwo tugithondeka thina ucio now hĩndĩ tuka chronic ni kuga atiriri ni ingirite na thiini na ni ikarite
igirete na thini gikatia igirete na thini from the now tuge mutumia njira yake yo ciari haha iguru ikigira thini wa bladder na ringi no thini wa bladder yambate na ureters iri nginya kidneys-ini na nikigwa tuna mathina maingi muno ma kidneys umuthi uyu ko no makoro maimire hey hare UTI yes angi nginya urakora mena nginya catheter just because of UTI toni ikirira thini wa bladder igithukagia bladder igithukagia walls ya bladder igithukagia nginya urethra yenyewe no reha mathugumo so mathugumo matingihota kuhituka because kwagiriro nda gukihinga so the best option ndagitari angika ri ni ukora nginya wina catheter imagine na nitugithia na mbere gatuka ringi it is so bad nginya no rutu nginya bladder yeherio fiu tondu ndingihota kuruta wira tondu ni athukagire fiu so ni andu mekwa mamenya atiriri just a small UTI no igukost maundu maingi muno tugire UTI yubagia na haha kianda from the urethra so no decide kwambata na njira yaku ya mathugumo kana mbata na njira yaku ya ciari either muthuri kana we mutumia ningi ngira nyingi njira ya ciari ikurehe mathina mangi ma infertility ringi nginya njira especially mutumia the pelvis area yothe the pelvic area yothe no nginya tube-ini nginya no cause a lot of damage if you're not careful hari muthuri na ena mutambo wake nginya kora mbegu cithondekagirwo so kitu tikoeka UTI nika UTI gakioneka kana tukiaria horo wayo but the complications ni nyingi muno no ciri iguru muno haya riu ni twari horo wa discomfort mathugumo maku ri no mahote gutariria hihi wina niki ungiona thini wa mathugumo maku ni like yes hena thina good yes iyo ni one of the mundu akora ki observe no ningi yukaga ringi ikikarite hanini ikikarite ringi ni kuna rucine no athi mathugumo maritu muno kana ringi tuge ni concentrated ukona mathugumo macio mahana turungi angimuta mathugumo mena nginya discharge ukona mathugumo macio metune mutorongo ya kuru thiini ningi ni mahira twa white ni he mundu kuona ningi mathugumo make nginya mena karata ya red ya brown hari mundu ningi kuona mathugumo macio make mena nginya kihuyu form tego no kuona kihuyu nasa mumate kuona na kihuyu wala igwathi kioro kuona ringi kiruto kihuyu ufati go immediately thifitari ndirorero nikikira na mbere mathugumo mabati gukora matari ti matheru ta mai but mena gakara kanini mundu tugetaga amba no na ihori ta theo yaku not so strong kaundu yani o kanini na matiga ko nginya mena ruo kana ringi no nduramaigwa nginya ukiuma yes tiga ru sense ile tukate ringi ne moima na bladder ni yahinga ndubati kumaigwa kuma thugumo maku no makuhe ndariri iyo role area kunyua mai go playaga ni guteithagiriria hakinya ni infections na to mai maika ni kingi mundu aginywa guteithiriria ati ona yoka ri as much as ni urarigitwo ri ndikuinainia mwiri na itagwate immunity yaku ri ni kuhota kurua na infection mirire na menyuire itu tuigire especially andu makoma makinywa njohi muno mari mathina mu makugena UTIs yes because kidneys yake ni atuka overworked no mundu tagiko kingi nikionaga ale vegi manyua mai maingi rucini mundu uyu oiga ni ko detox miakendiaga aruti kunywa rucini wakinya ukienda gukoma ri ngimukagira mai mundu uyu acha ni detox kidogo detox no guteithiriria witagwa higo kuruta giko well it helps because niteithagia ona mundu normal mundu tanyua njohi kana ringi mundu taranyua dawa ringi nginya mundu anyua dawa mundu nyua dawa muno tuge ringi ni wina any lifestyle disease or anything ni ufate kunyua mai kaingi because one ni nwateithia higo icio kuruta ringi those toxins same thini wa mwiri waku again we na yatari na thina tiketuge na normality ya kunyua mai maingi tondu twateithia higo icio gukorwo cigithera kunya tarisi kwina riwa mandiki kai nitugucamuka iyo tuku mwiraga makeup jerry rucini ma urukira wi munyotu uthiginite it's hot it is very hot na the match uraruta thigino iyo the match watuka dehydrated so I think ni wega andu manyua mai na manyua mai na njira nene muno ni guteithia dehydration na any kind of infections again mirire itu reke tuhuthire kuri antioxidants muno nigetha tukwa tukiana kindu itagwo immunity antioxidants ni cio iriku antioxidants ni irio cia kawaida imagine ona mundu imagine aga kiri orari ati ni wateithia mwiri ucio na tumia nginya mateithagia nginya meci yao ari marugaga irio icio twathi kwariria tha ici ni adania hoho
you know, biriganya, you know, so simple. This is karagaga irio. The raw, tusitaka the natural spices. Na matunda na manyeni. Ginger, garlic, na do. They help the body so much. Meaning, ona gena ka infection from nowhere na kahuro ni mwere na gathira. Na kahote guthira. Kugo mwere ni uri njira ya kwi. Yes. Ya kwi honia. Tungi uteithiriria. Yes. Na tugira tumia twagicokagiria ngatho na ka yogurt. We, ora ni koru. Goreto numereke kwe, I think also over consumption of information nature. Toro ndiku sikura tweka yogurt ya duka ile tijega ena sukari moige. Nekireto runi yogurt ile kutoko nywa Jehova. Aga tunywerere. Ta hora tondu haha. Niwe kiwega ni guka. Yes. Aga cafe sita gwatia. Fermented. Careful. Kuna maundu maigi muno. But the yogurt is okay. It is very okay because nigetha yogurt ituke yogurt ri ni hari culture ciekiragwo nigetha tuke ihane tera the yogurt itself ni teithagia mwiri because no lazima no nginya ciengekirwo nigetha tuke yogurt no atumia ni tonywe ka yogurt tuthambie no Matakwera thuri tumatwandikire ka yogurt at least muthuri agoka na ka yogurt oine. Whether it's natural, whether it's sweetened, it is good. It is good. Nitaithagia guthambia to bacteria thini wa mwiri. Okay. Ndona gadireti gacia cranberry juice maundu mau mothe no we nyua mai na kirio ngihota. No rie wega. Especially ungikorwo ringi no ari na nutritionist waku akwire kirio fati kuria. No tutikage kiria yogurt na ku. Haya. Tugeri horo wa mahead migaga ati ndakenyua saa-ini. Acha. Mai ni mai. Ketonyo maratika kinywa ninge maigi mai ninge ona mwiri nuragaga mai maigi there are times ogiri thistale ngwero ninge ni unywete mai maigi muno because hekiro turora gitego electrolytes hekoro getikiro turona so ni kule limit 2 liters it is okay ama 8 glasses it's fine in a day no ge spread tukunywa mothe hamwe rucio okay ura na gradi cio nyanya kidogo ona mai matifati kunywa ati uguo mo mafati kunywa tonini o kahora right haya twari horo wa riri kwigitira riria muronana kimwiri tondu nugire kaingi hau niho infection nyingi cirauma na nirona adereti na njui etwana iguo utarona na kimwiri na muthuri wambe uthie kahinda kanini na mwarikia ri ucoke empty bladder yaku tatutaririe fata wa maundu mau ni mariku. Yes, especially to recomendaga muno mundu guthi kahinda kanini after mwarike kuna kimwiri kana mukuhuthagira protection ya mutikuhuthagira especially when you're not using it. Okay. Because ni teithagia gutheria njira yaku ya mathugumo hindi wathie kahinda kanini no ndu ngimatika go no ti kwigiriria kugiatha athira kahinda kanini ndirakwatirie asa ilisiro imire Really, a very serious conversation. Nironi the rate of HIV ni ongererekete. It has spiked. Na gwiciria ni twatige guthomithia andu uhoro wigie uria mirimu eno ingigwatanio. I think no nginya tucoke baranginyo. We twaji no itwe tukikura twetigirite murimu wa Koja hera gwa ni kuonja uri kwanuraga. So niki kurathi na mbere. Is it that information ni ukita no tutirami niki kiratuma hihi ona tukira vitani ignorance. Okay. Alafu kira gitumete andu ngi makoro mena ignorance. Yeah. Ni gukorwo andu ngi menayo ala menayo ni maranywa dawa, they look so healthy. No tena gutekirira no mundu amenyekage nayo tondu ARVs tiakinyite na bado stietikiretwo as much andu matiekirite kunywa dawa. Na nigire wigua mundu ena HIV ukona nima ena murimu ucio ni guthiarathi umuthi people are keeping fit and they are keeping healthy andu ngimenya you know so wona rege mundu na makeup muna piro ni muna pimana na macho karada koko dara ukorwa ndaguo sinzi yeah and then andu magicoka makigia na riri HIV is nothing kuguna mundu ule we nayo darona tari undu tene it was keeping ne putaga down muno hindi wagia na murimu ucio ruo muthi they are living normal life ona ndungihota so that ignorance ni rato maginya HIV korege spread na jere mwenene muno. Okay. Huo tucoke hahe andu monake mwire it's very good mutumia you empty the bladder. Uthio uthugume. Okay. Okay, that one ni akukorwo kirigiria ti remedy
yes tikuhonia ni kugiririria ingikora ngehena ka bacteria kaingira ringi no gatuike washed off. Okay. All right. Na hihi niki gitumaga kaingi riria turanyura turagwo tunywe antibiotics no maguo ni kurigitwo inyueri. Let's talk now in the scenario ya couples. Yes. Tondu ni turariria nginya andu makiganitie mundu mangirigitwe hone no yungira na rigitwo no igucoka ka ucunira tuhu. Imagine it is a waste of money and a waste of time. Tondu no iricoka after sometimes tondu mundu mwenda na rigitwo na thuri ni marega muno kurigitwo tondu matiguaga signs na ihenya teithia tu na ihenya. So mutumia ukorwo aratinda agicoka na kumbe we ararigitwo no muthurie nayo na ringi mutumia ni ukathi time twamuria atiriri okay infection ni no rigitwo nduri na muthuri ni ugite complain asha wage ukimwira hihi ta hena baya kejeria na kihanini we halege magikioga positive no igukwira atiriri ni retu ni kamugongo no ni kurutaira muritu ndura ndiraruta thaisi ndura ndiraruta wira muritu. I don't know why they believe ategigana ka baki kanini ni wira ndonge muiguithia. But again mutumia hindi ambia kunywa dawa because ithe nituiguaga infections icio mbere na ihenya ni wega muthuri ucio akambia kunywa dawa immediately nigetha mukarekaniria because ona mutumia anywa dawa na no muronana. So it is challenging kurigita couples. Yes, very challenging. Iyo niyo challenge ya mukoranaga nayo especially mwenda madagitari. It is I tell you because again kuna mutumia rinto guthondeka ino ahona mutikabe gukionana atokete riu na ne haro ningi yagia ni habara cia kimucie internal kai. Yes no menya of course ni kuri next year ya yumete ko when warehete na kokoro na kaigera tia mundu thiete na nja. Imagine ati case ni case ni kimotona digita no sinzi andu mokite na thayo wamira na infection makambia kurwiroro haba kwaria nao na ni wega hindi andu moka ringi hena doubt kana ringi mwina disagreement mwoka ni twaragia na mukabi kunywa dawa peacefully na mukarikia dawa icio. But again ni guhorwa infections. Infections hindi andu marathondekwa infection mwanywa dawa please twaragia horwa gucoka thibitari kurorero kana infection ni yathira. Okay, many people ignore aigemonaga dagitari ni besha arenda mathaa macio ndire na ndigwo nie ndire na infection iyo. Confirmatory test ni kindu kia bata muno na nijuga ngoiga atiriri no unywe dawa na urikie na tuike kindu gito confirmatory test no tikuga te ndukagia infections ringi ni gucoka no icoke angikorwo ringi ndugucenjia mikarire yaku this all lifestyle no the same. Na nikio igwa ringi makiuga atiriri ndathire thibitari ngithondekwo ndurathondekagwo but your lifestyle ndutagicenjetie aikorwo we muthuri ni wokire tugiguthondeka no kihona no decenjetie WhatsApp group yaku you know not the same no tondu riri no akirikia that's a point no rathi hathu yaruma okari magagwa tondu riri mukana mutumia waku no ndunarehe WhatsApp group tuthondeke yothe you know gacoka ku tugacoka roho so tugaga atiriri wana wathondeka infections ciathira ndiga tuke chronic when we kumenya of course ntwaragiria mundu tugakimwira ino yaku ri no nginya we mutumia nguo ciaku ikiona mirire yaku mikarire yaku ni twaragia but ungiaga gwika uguo twaria no ugacoka ringi kana ringi uturauga thondu urathondeka infections madagitari maya wonaga guku na ndihonaga but the problem is you we no thina tondu acenje muturire waku any day. Yes kugo kuonana kimwire gutari na kuigiriria ni kuri na mogoti maingi muno live alone even icio stawati STD even infections HPV cancers and all that ni maudu maingi. Oh yes live alone nutigo gotwirago no ithu tunago spiritual etagwati ujema etagwati ino ni mogotwika niriora rito na riora completely you know ni okuaga gajisite koma cia mundu ucio combination everything twina kiuria haria thiini wa kindu gigwitwo WhatsApp rikana twari horo wa njira ya mathugumo both ya muthuri na ya mutumia tondu muthuri angirwara nake mutumia ikoni mekonona kimwiri no nake no akorecha kenda kanya kau ga kugia. Twina kiuria mwana wa WhatsApp no twandikirio nawe hello daktari mtu akiwa na UTI chronic je kuna uwezekano ya mtu kupona kabisa? Okay. Yes. That's a good kina kiuria. Nawe ni wega guka na ni honagwo. Okay. The good thing with infections adu matigo twagwitigira wana woka na adu matigo gwitigira ukagutwira mathina mao. Woka kuri ndagitari kana ukatwaraniria nawe ni ukuhona because tuoyaga infection uria wa mirehe. By this data kuga atiriri infections cia mithemba mingi so woka ni ngota ku establish ni muthemba kwa UTI winayo na ni tuguthondeka na ni ugutira kugu ni thira either ni chronic but ni tukihaya mundu time twakimwira okay through twaraniria
ni kuhota ku understand ihira rĩa bati guteka nigetha ukorwo kihona. Okay. Okay, koguo ni kindu ngenyuira dawa no cenjie nethire muikarire lifestyle no ni korwo igigithira koguo he bata na nikio hi protection ria andu marona kimwiri ni teithagia kana iyo ni gitagira ni nyihagia chances no nyihie muno ni nyihagia 100%. Okay, kwa mundu na infection na gimono na kimwiri igia na STD kana igia na gonorrhea, chlamydia or syphilis na mahuthira ge protection ndugigionio definitely ni teithagia ona HIV everything ni teithagia generally, right. Ni jua tumia ni makoragwo ona hormonal changes tondu arume kaingi hormones ciao fluctuateaga ta tumia mutumia changes cia hormones na hihi matena maria mutumia kinyukagia. For example ni tuwe of course mutumia ni guthie ginya kindu gitwa menopause. Ni kare kindu kia hormone gicagagira hari infections? Not really. No, okay. Not really. Okay. But ages ni thia rigina miaka. Ni rigina murathia kurete rigina depreciate na kindu gitagwo immunity no kuri gikintu matena to infections now and then no ni tukirora na wona woka according to your age. They give you menopause, we menopause ni tukumenya tukitago tete because one tugerege immunity yaku ni athia ikorokete urathio gikura kana rege mwiri waku urathio kidepreciate huko ni no tugira to infections what na haria no ni turigitagwo. All right. Kwira tobe tuikirie tugicokereria tugithi na mbena kwanaria na mundu gwitwo Dr. Kameme tori horo wa kindu gethera thina wa njira ya mathugumo muno makiria ni tuko tukia hari arume nigetha tukimenya irigitagwo ati tugicokere tukora kindu gikurigitwo na hihi ingia kurigitwo mathina mangi maria mangigiuka na kindu gigwitwo thina ucio na tugicokereria ngoro ngenegeria muhotani witu Shekeri hari thini wa *317# wikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 wacagura between box number 1 to box number 5 ugakorwo uri muhotani wa mbeca icio iri hau thini na no ukore ginya ciringi 500 hau thini wa box yaku *317# wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000. Twambe tuikirie tugicokereria niguo ngunegerie muhotani witu wa gatatu na wa kana na tucokererie na ndereti ndukae guthie haraya. Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kuwa Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kuwa Green is an initiative of the People Daily. Nitanagira nanie DJ Karizi nanie wagare wa macaria o muthenya wa mwambiririo kinya gatano Iyo angesindwe umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. kuma thainya kinya thaa thita Pire mokenu itia waku turuthie Pire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro Pire musemanio na ndira kinya tene Pire musemanio na O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno Ninguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. bei ya mafuta imepanda kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta hatungefika hapa tuko Akenya megweterera una magweterera ginyari president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeria na opposition Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Muno ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gĩikaro gĩkĩ tũkoragwo tũgĩbundithia maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarongoria kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo urinary tract infections kana kĩndũ gĩgwĩtwo UTIs mũno makĩria harĩ arũme, na nĩ twakorwo tũkĩrora nginya ndariri na maũndũ marĩa mangĩrehe na mangĩcangĩra na mamwe marĩa ũngĩka nĩgetha gũkorwo ũkĩgirĩrĩria. Nĩ wega kũnyua maĩ at least 8 glasses mũthenya. Ũngĩigua kaũndũ thiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ. Wanyua dawa, wanyua antibiotics ciathira nĩ wega ũthiĩ ũthimwo, na angĩkorwo you are a couple nĩ wega mũrigitwo mũrĩ inyuerĩ, tondu ũmwe wanyu angĩrigitwo na ũrĩa ũngĩ ndararigitwo na no mũrathiĩ na mbere kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ na kũgirĩrĩria, nĩ mũgũkorwo mwĩ ũgwati-inĩ wa mũrimũ ũcio kwaga gũkorwo ũgĩthira. Ngamwona inyuothe mwĩ mũtambo-inĩ. Esther Thathine, Ngatho Peter Irũngũ, Mũgoiri, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul wa Free Area, mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Mamfaba, na inyuothe Buda wa Mai, thank you, na Maria Thereja na Pamka wa Mĩri. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo UTI, kana wĩ mũndũrũme kana wĩ kairĩtu kanini kana wĩ mũtumia, no wega twandĩkĩre harĩa thĩinĩ wa namba itũ ya WhatsApp. Na nĩngakĩnengeria mũhotani witũ Shekeri harĩa thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũgekĩra kana ũgacagũra gathandũkũ between box number 1 to box number 5, no ũkorwo ũkĩrĩ na mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra nginya ciringi 500. Tũrĩa mũhotani witũ ũyũ wa gatatũ Pauline Njoki ehotanĩire, na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie Shekeri ciake. Njoki, good morning. Hello. Ũhoro waku Njoki? Mwega mũno. Warahuka wĩ mwena ũrĩkũ rũcinĩ rũrũ rwega? Ndarahuka ndĩ gũkũ Juja. Juja kũhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na ũru. Mwĩ thayũ? Mũno makĩria. Juja nĩ atĩa wĩkaga? Niĩ nyendagia iria hwaĩ-inĩ na kĩroko. Na rũcinĩ? Ĩni. Na ici nĩ ũmendeirie na makanyua? Thaa ici nĩ nyendetie. Ciaku i mũhuko? Ciakwa i mũhuko rĩu njeterere hwaĩ-inĩ ningĩ. Na ici ingĩ wakorwo wĩhotanĩra? Nĩ njega makĩria. Wehotanĩra cigana? Niĩ nakĩhotanĩra ngiri ciakwa 99. Wewe? Ĩni. Ĩgũtigĩtio ĩmwe igũrũ cigũra iganaka? Ĩma. Ko gũthurĩte gathandũkũ namba cigana? Ngũthurĩte gathandũkũ namba 3. Nacio Shekeri ũgekĩra cigana? Shekeri gwĩkĩrĩte 370. Wonderful. Ĩni. Nĩ wega, no gĩtinde wega. Congratulations, no kĩgĩa na kiumia kĩega. Ona inyuĩ taguo mũgĩa na kiumia kĩega na mũrathimwo na Kameme ĩtũre makĩria. Thank you. Na hwaĩ-inĩ nĩ makĩrĩ nyue na rĩthire? Amen. Asante sana. Thank you. Right. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Njoki na akĩhotanĩra Shekeri ciake, na ririkana o nawe no ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. O tũgĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaria harĩ arũme rĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo UTI no kĩrehe mathĩna ma any prostate issues? Mũthemba wa infection kana rĩngĩ mũthemba wa infection, yes, gwĩtagwo prostatitis. No ti ũndũ tũngĩkiuga atĩ no ũrehe mathĩna ma prostate cancer and all that. That is different. Andũ aingĩ metigagĩra gũka ningĩ mũndũrũme tũmwĩraga nĩ wega gũikara akĩroragĩrwo ũhoro wa prostate yake ũrĩa cihana, enlargement and everything. No yũkane na maũndũ ma infections, no ndĩngĩkĩrehe tio prostate cancer. Okay. No icangĩre. No icangĩre. Ũhoro wa prostatitis and everything. Nĩguo. Ũkĩrigitwo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macangagĩra atĩ nĩ gũthira na ihenya kana nĩ kũhiũhia ũrĩa ndagĩtarĩ arakũrigita ona ũkĩnyuaga ndawa? One, immunity yaku. Okay.
ni amba igacangira tu tondu wa immunity ni kumenya ni gutuhe guideline ya dawa kana ukunywa dawa ihinda rigana ati hari mundu mwiri wake woyaga dawa na ihenya na hari mundu ingikara muno angikahona umu ni difaga na nikindo ngemoragia ati ndagitari na ndirigwa tadi na yeast infection tondu ni ikirikene muno ni atumia na makihura thimu ndirigwa ndina ka yeast gathia thiko cigana guthondeka mwiri ni dependaga na uroya dawa no wagweta kindo gigwitwo yeast utiganu wa yeast na UTI niki no muthemba wa infection ona yeast infection no muthemba yes ikaine muno ito ka yeast na irigitagwo ndomwe ni muthemba wa ni bacterial infection no ikoragwo o njira-ini ya mathugumo na ndoingi maciragia mithemba yothe ya infection ni yeast infection tondu na presentation kana rigi signs and symptoms cia infection ithia kuhanana muno ndagitari no ngitagwo kataria kwira atiriri ino ni yeast infection ino ni kana rigi ni prostatic infection kana rigi ni bacteria kana rigi ni fungal ndagitari no ngihota gutariria mundu ngihota kumenya kuguo ka kuri ndagitari ni ngihota gukura ni muthemba kwa infection na tukumithondeka atia ni guthihinda rigana atia haya turi na mwiroreri uri na mawoni ni wega tukimoeririkana watwandikira kuri mwena wa WhatsApp tukahota gukorwo tugikimoya hau ona Facebook hota kwandikira no sawa wewe na kiuria giothe we na mawoni maku nigetha tukorwo tukirirania na ndagika na Dr. Carol araiga atiriri I wash my innerwear once in a week because I never discharge and then dry them outside. Is it wrong? Ama does washing of private parts with soap cause UTI? Araiga we ahuraga nguo ciake cia thiini rimwe wiki tondu ndakoragwo na discharge oya assume ni mutumia and then agaciumithia nja is it wrong na akoria atiriri guthambia kiga kiu kia thiri na thabuni ri no kirehe UTI ni kuwetete undu no ngwendo tucokerere gitingirehe UTI guthambia na thabuni ni guthukia tuthukangagia kiga kiu guthambia na thabuni abote tuna kingi nimefanya urine test twice and kuna some blood in the urine shida inaweza kuwa nini no infection found just blood in the urine it's not normal kugena blood in the urine tumetaga hematuria it is not normal so hena thina kuna ni atiriri kidneys cia kure hida ciracunga mathugumo tufati thini wa twege morning ni ajuriria kire ngwendaga kuria ndego kra toraka hiha andu aria maraja mutitu uyu remove of pubic hair can it cause UTI? Not really. Oh, it cannot. Oh, really? Not really. Sawa tutiri na kingi tukuga uhoro wa tubicoke huria wa thakame araiga ni arakora ti normal kugena hematuria kana rigio na blood thini wa mathugumo kidney cicungaga urea peke yake rika thini wa blood meaning hena kundu kugurarite kana hena thakame nikituro na mathugumo thini wa nikituro na thakame thini wa mathugumo it is not normal kwanza afati guthi thibitari arorerwo ni kikiuru it is serious kugo gikonia no hino mutare acenjie athimo kundu kungi na mathime indo ingi kana ketuonane kugo ndwago ni gukora any blood hematuria na ti ndomwego na hanini right haya ne ule wa mbere niga ahuraga nguo rimwe no problem it's okay once a week is okay na ngino kenda ngiaga kira kindu gia detergent na kanikaja na waiga guthambia kiga kiu na thabuni gitiko kure ndikire UTI no kira tungi kari ni guthukagia the commensal bacteria which are inside there ni wege ko tugithukagia bacteria thigaria cikoro thini wa kiga kiu so ndingire UTI all right haya kindu gigwitwo atumia thiku ici ni mareka maundu mothe mariga githaka kiu gikara githeru koguo kwenja njuiri gutingirehe as much as wina hygiene ya kuigana koguo wenja ti wenje na uthie free utari utakunekete ni ukorogota rukungu tondu thiku ici andu ni maragwire karu kambunia nguo cia thiini tigarite it's about becoming extinct tora magwithire hakami koguo wenja umenyerere just be careful. So there was a reason. Observe hygiene. At the end of the day, ni hygiene iko lige kule hema na infection iko transmission ya colleague sexually. Kugo he uria na and then go cia thini cia mutumia wewe ne gwikira material ku. Ndagitari ni jona ene cera uko cie ndegio. We athie hau uko. You are spoiled for choice. Yes. Tugere turorigi ukarigwo na rufata wa
How should nguo ya thini ya mutumia nguo njega ina cotton. Okay. Nguo njega ina cotton nguo kuhota ku hold, you know, just in case akontaka itari ndito muno itana rugari muingi. Hatire ndugakira nguo nylon itigana nayo. Tigana nacio. Okay. All right. Kuwa ni wega ikoro ya cotton, yes. Na ni cotton njega. Na ni nguo njega. And again horo wa tissue. Hatumie tumenyerere muno. Oh, okay. Mau mari mathina maingi muno tondu turagura tissue from nowhere. Alafu ni turahuthira tissues muno atumia ona mihuthirire itu. Oh, okay. Ya tissue. Not only kuhuthira tissue substandard, ona mihuthirire ya tissue. No substandard ri umaniri kuna nginya thiko ici ciothe nicio. Ciina levels. Yes, thiko ici ciina level. Na mbogora wa tissue. Na tondu infections ni nyingi muno all over ri. Yeah. Nikiona ngira tuki campaign muno horo wa sit bath. Sit bath now ni do. Tuthomithie. No tumai twa cumbi gwikara tumai twa cumbi, it helps a lot in case there's ukamijeria ona kana gwikarira. We ndagitari we toika ni ndo ni hena iraire ndio no ri hure. It is very advisable even I don't have a problem. Give me the formula. Tondu ni urona ri miaka ni thiete marumaraga bako kirai ni kiria kana either ni kiondu ni horo wa kumije tondu ungigakinya thiri ni mai maigana ate ungigakinyira kuria ndagitari no to need ugukigira na kono handu kametha-ini kana handu hena ga stool na waikarira. All right. Yes, it is very advisable. Kugu kaigi jwe tuikaragira mai macumbi riria wagia mwana. No. So it's advisable. Yes. Okay. No, horo wa kumenyerera our private parts. Kasubio kanini? Because to bacteria need to get here and there. Ukikihota wikaga sometimes. By the way, care ya kiega gyaku iteithagia muno. Okay. That general care no ndugaki overdo. Ndukaharukia indo. No mai macumbi ni mega. Na warume matire maundu maingi because one of the factors anatomy ya mundurume kuringana na uria ombitwo. Ithu kia gituhitagiria muno ni anatomy itu. Uria tumbitwo. The warmth, the wetness, you know. Ugu tumbitwo ni ka bacteria kagiera na chance. There's so much fluid. There's so much fluid. Yeah, I'm saying the wet. Kuga bacteria kagiera hara because of the warmth. Nikahota gukorwo gakikura na ihenya muno ukira mundurume. Mundurume nywe mai. Mundurume anywe mai. Ni arie wega. Ni amenyerere kuria arahungura. Nigetha akigitire. Yeah, ona we mwenyewe ambia kiambe kigitire. Ona tana gitira nyina wa andu kana uria marakionana nake. But o matire maundu maingi. Matire maundu maingi. Hygiene no nyuma maingi netha benda kire guo nyitu muno. Okay. Na egetha bera kwage na kidaga kwage huthira rigetha fundu ringi gwikumutha, you know. Ni huthira tu mai ma kawaida. Okay. Na mundurume on the safe side when it comes to infections. Okay. Yeah. No atumia kige pH ni gucenjia muno kuthini. Mutumia ni mathina maingi muno. Yeah, because even the circle itself ni tumagire tugena mathina samacio. Nigo he mundu kwiraga before gete kahinda gakwa nige. You know. Na taru ukihari taru kahinda hende ya kahinda ni ati ungika hi kuita tigaru okunyua kuria wega. Kuria wega na kunyua mai maingi na ku observe hygiene. He mundu giaga UTI tondu kahinda gake ni gakuhiriri. Not actually UTI to discharge. Oh, to discharge funny. Na gukore gia na to discomfort. Those the maundu very common outside there, but ni wega kwirigiriria we mwenyewe. Ni kuri na ndereti ingirakorwo ho muno hakiri hari atumia tondu retogwete UTI kaingi. Njui hari arume ni makorwo na mathina maya no atumia ri use of constant use of panty liners kana indo cio tondu riu discharge kuri mutumia is 24/7. Opinion yaku ihana ati hakinya ni maundu taru panty liners na ndo cio tampons tampons koja nwe ikiaruka hiyo express. Imagine and again no tampon tissue ni haya mathina maingi muno because of hygiene. Remember you're holding it na moko gwaku na moko so no nginya ukorwo na hygiene iri iguru muno withabe we wahuthira atampon withabe wega moko before you put it ukorwo withabe wega muno because imagine wako ukorege na ni collected bacteria from the surface or anywhere. Amenya thiko ici turi andu andwara no seriously they are harboring a lot of that watiga gukuguraria nginya giko na nikio wiragwo na ringi no nda kumecenjeria ringi public toilet ni hutirie lock and everything, you know. Koguo wera huthira tampon umenyerere muno tondu no ukorwo ringi wina chances ni kuna cikagena na infections gukira mundu urahuthira kindu ta pads ya kawaida na ningi horwa panty liners no wega because tugire mutumia ni karaga wet no jugaga atiriri nigetha umenye wingi wina ka discomfort kana infection yoro yothe ri mutumia fati ukorwo wet because ndugikara we dry but the minute wona that wetness ni roka thini wa nguo yaku ya thini there's a problem ndufati kuona wetness nguo yaku ya thini you get my point ikale ro hau no ndiguke nguo yaku ya thini
Hido bikuna that is now discharge. You see? Hey, okay. Yes. Na nä tå rä å karu tå kä menya kå rora discharge itiganä tondå nä njå ä kahinda gatiganä nä gå koragwo na discharge itiganä na marangi maingä må no discharge. Nä tå rä gä na hä ndä ä yo kå rora rä rä discharge ä ngä tuä ya brown ä ngä tuä ya green ä ngä tuä ya yellow ya cream. Nä kä korwo gä gä thiä na mbere. No ha må rå me ugire wendagwo no kå na discharge completely. Mũndũ ũmwe kwanza ũkiona kĩgĩa na discharge infection kwanza nĩ thiangĩte. Na nĩkĩo tũrona hihi ũgathiĩ ta rĩu arũme tondũ kaingĩ I feel like nĩo magwo nĩ gwĩka more medical check up than anyone. Tondũ tũikara na mandagĩtarĩ matiganĩte ndariri cia arũme nĩ cihithaga mũno. Cihithaga mũno. Because tugire nĩ ũndũ wa maumbile. Before akoretwo atĩ nĩ kũgĩa na discharge nĩ kũruta rĩngĩ nĩ kũigua gwĩthũa nĩ after mũtumia agereire maũndũ mau mothe. Okay. Na nĩ ũgwetire kaũndũ gaka kaingĩ mũndũ akĩrigitwo UTIs kaingĩ rĩragwo ndakoĩ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio. Yes. Okay. Nĩ kũringana na ũrĩa moka kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa itu ĩigana ũrĩa hana ngire mũkorwo mũkwamba gũkĩhingwo hanini. Most people matiendaga kũigua ũguo. Ora ikoro mero. Ono tari wanange. Niwe njore ya kuruta stress. Koguo ndagĩtarĩ nĩ akũiraga. Lakini at that point mwakĩrwo ambai mu abstain for this time period of time mũnyue ndawa angĩkorwo gĩkĩrĩ igũrũ mũno kana mũthemba wa infection ya mwena yo. Okay. Yes. Koguo nĩ wega kũrũmĩrĩra mawatho ma ndagĩtarĩ. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ-affectaga mũndũ ũmwe mũno hĩndĩ ĩrĩa agĩa na infection ya ikara mũno nĩ arĩa magũrũ rĩngĩ nĩ ũhoro wa wĩra. Hĩndĩ ĩyo mokaga thibitarĩ tene mũno. Nĩ remago? Nĩ affectaga. It can affect. Yes, remember. Ũrĩkũrĩma mũgũnda. Kĩa mũndũrũme no gĩkĩra rũta gũthuguma no gĩkĩra rũta ida mwana mũtumia. So nĩ tika na ningĩ na UTI kana rĩngĩ ena infection gĩthe tũma nginya ko ena ruo rũingĩ mũno. Ena discharge hĩndĩ ĩyo mokaga thibitarĩ very fast. Angĩ matagĩra ihinda rĩu rĩkinye. So what I would say before tukinyite hau na mũndũ ũmwe atĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũma akora kiuma nyũmba yo kathibitarĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio kaba gũka thibitarĩ kũrĩ o tene although no tũgĩthondeka mathĩna mau marũme but ndũgetere tũkinye hĩndĩ koguo ona mathĩna mau marũme kaingĩ no makorwo nĩ marereho nĩ koguo he mũndũ ũmwe ũngĩ ũkathĩna wake nĩ maũndũ morĩ no ũrehetwo nĩ infection na ndarenda gwĩtĩkĩra nĩ infection anda kwamba gũthondekwo ĩyo nĩ agent Nĩho twambe tũcugurukĩre haha. Nĩ agent. Right. Ũgwati wa kũnyua ndawa over the counter rĩrĩa waigua kaũndũ rĩ ta twĩre. Tugire presentations cia infection nĩ korwo cihanaine mũno. Na ũgwati wa kũnyua ndawa nĩ rĩrĩ ndũnoka kũrorerwo exactly mũthemba wa infection wĩnayo. Tugire infections are so many. Tũtingĩhota kwarĩrio infection in a day. Tũtingĩhota nyingĩ mũno. So hĩndĩ ĩyo kũrĩ wathi kũgũra over the counter ũkũgũra nĩ rwa signs tũrĩa wĩna tu. Na tugire presentations nĩ ihananaga but when you come for a test turore tũgũthondeke turore exactly nĩ infection ĩrĩkũ wĩnayo nĩ gũthondekwo na infection nĩ gũthira na kũgĩtuka atĩ rĩngĩ nĩ arĩa mũgũthira tukaginya kĩndũ gĩtagwo culture and sensitivity you know we go deeper nduhanire na mũndũ ũthire over the counter ũrekĩrwo investigations kana ũrekĩrwo kĩndũ gĩtagwo testing mũtingĩhana na mũndũ wanyua ndawa over the counter na gũthimwo nĩ kwĩna mathugumo kana no nginya thakame-inĩ after consultation nĩ ngũmenya atĩrĩrĩ ũgũthimwo mathugumo tondũ rĩngĩ no korwo rĩngĩ wĩna signs cia STD na STIs na icio nĩ cithondeke tũrora nginya na mathugumo na nginya na thakame kana nĩ mbica tũkũra kana screen tũgwĩka so it is after consultation nĩ ũngĩhota kũmenya ũrabatara test ya mũthemba ũrĩkũ. Na nĩ he mũndũ ta rĩu ũcio wĩna mathugumo thakame-inĩ rĩ no nginya higo ciake nĩ advisable irorwo. Yes, kwanza twambaga kũmona mathugumo-inĩ tuzo tukarora kana rĩngĩ thakame-inĩ kwĩna thĩna oro wothe tukarora nginya ona no tũ recommend kĩndũ gĩtagwo screening kana rĩngĩ tũ recommend kĩndũ gĩtagwo on ultrasound tũrore harĩa thakame ĩyo ĩrima because it is not normal. Yes. Okay. Tukĩrĩkĩria ndagĩtarĩ nĩ njũĩ twaria maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ kaũndũ karĩkũ ũtangĩenda tũriganĩrwo gakonainie na kĩndũ gĩgwĩtwo UTIs na mũndũ angĩkuona kũ. All right, thank you. Ingĩenda kuga mũndũ angĩkorwo na mathĩna oro mothe ma infections kana rĩngĩ kũigua rĩngĩ wĩna discomfort don't wait atĩ ĩtuĩke chronic nĩ thondekagwo tene na ĩgathira na especially men angĩkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna macio tiga gweterera nginya ndagĩka ya mũico ũkĩtwambe gũthondeka rĩngĩ hinya of which nĩ twĩkaga maũndũ mau mothe but tũngĩthondeka thĩna ũyũ kũrĩ o tene nĩ ũthiraga. Rĩtwa nĩ Dr. Kameme kuma kwa Kawa Health Clinics na tũkoragwo kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na the best thing nĩ kũhũrĩra thimũ ũmenye harĩa tũngĩcemania nawe twĩ Naikuru ndĩ Kasarani and Thika hũrĩrai thimũ twaranĩrie kana ona any part of Kenya nĩ wega mũndũ ahũrĩre tondũ tũkĩrĩ na kliniki nyingĩ cia kũigana. Nayo namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331
0747. Right. Yes. Niguo. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ nĩ tũrĩgĩa na kanya kangĩ twarie ũhoro wa maũndũ me kĩndũ gwĩtwo discharge nĩgetha mũtumia ikore agĩtaũkĩtwo na ona njũa maũndũ ma mothe nginya arũme it's good for them to understand tondũ tũtingiuga maũndũ ma atumia of course atumia nĩ mataũkaga maũndũ mao wega but ithuothe rĩ nĩ tu affectana in one way or another nĩguo right ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Kameme twakĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtwo thĩna wa kĩndũ gĩtwo infection koguo we ũngĩigua kaũndũ nĩ wega ũgũthũke wone ndagĩtarĩ na tũgĩthiaga na mbere ndĩna mũhotani witũ wa kana ũrĩa ngwenda gũtugana cekerio na kahinda gatarĩ kũraya *317# hau niho ũrakorwo kĩrika na wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ũcoke ũcagũre wacagũra ũgũcagũra gathandũkũ karĩa gĩgũkenie maitho maku either namba 1 namba 2 namba 3 namba 4 namba 5 na no ũkorwo nginya wĩ mũhotani wa ciringi 500 na ririkana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũkorwo akĩhotanĩra na ahotani arĩa twĩ nao rĩu tuma na ahotani arĩa thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ I have one last more winner kũnengereria mbeca na wahota gũkorwo we niwe ũgũkorwo wĩhotanĩire cekeri ci o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nĩ ũkwĩhotanĩra ririkana nĩ *317# wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 and you choose between box number 1 all the way to box number 5 and you can be a winner na ririkana ahotani mũhotani wa kana ndĩra kũmũnengeria cekeri ciake kahinda gatarĩ kũraya tugathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtereta na nĩ twaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩtwo UTI twahutia arũme na twahutia atumia ikereka rĩrĩ tũrarongoria mũndũ ũgwĩtwo boy child kana mũndũrũme tondũ nĩ kũrĩ tiganu wa boy na mũndũrũme na nĩkĩo tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Dishon Mwangi kana men's president nĩ wakũra kwĩna mwena wa men's welfare advocate kana aragĩria ihoto cia mũndũrũme na nowe chairman wa Boy Child Advocacy Association tuterete tuyuria tiriri separating the boy from the man na nĩ maũndũ marĩkũ mathatharonaga ngano na thawani hakinya nĩ mũndũrũme na hihi kino njugini kana njugire kĩ I don't know good morning horo waku Mr. Mwangi good morning nonsense nĩguo nĩ wega mũno nĩ kũnjĩta gũkũ gwaku I appreciate nĩ karibu sana tondũ rĩu nĩ ũgũtũma twarie ũhoro wa maũndũ macio mothe wagweta na mũno nginya challenges iria mafacaga true so rĩtwa rĩakwa nĩ Dishon Mwangi to start with nĩguo na niĩ men's president akũbia gaka njĩkĩrĩte nĩ wona kandĩkĩtwo ndaheirwo nĩ mũthuri mũrata wakwa nĩguo nĩ ũndũ wa gũkoraga ngĩaria ũhoro wa tũhĩ na athuri ndeto iria itaragio na rĩu ndĩgekĩraga rĩrĩa ndĩrenda kũrũria